Demu-inĩ ya Theta itũũra-inĩ rĩa Mũndoro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo Rachel Mihigo na Peter Mwangangi a ũkũrũ wa mĩaka 14 makuĩrĩire makĩgeria gũtubĩra demu-inĩ ĩno kũrĩa matwarĩtwo icera rĩa thukuru thikũ 3 mbere ya gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE. Peter Mwangangi athikĩtwo itũũra-inĩ rĩa Maweli mwena wa Mwala kaunti-inĩ ya Machakos, famĩlĩ na arata makĩririkana mwĩhoko ũrĩa Mwangangi arĩ naguo wa gũtuĩka ũmwe wa arutwo arĩa magũtongoria kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ. Academically alikuwa sharp, yeye ndo alikuwa anaongoza kwa hiyo shule, na tarehe on Tuesday ndo afariki, on Friday nilienda prayers day na akanipromise nitamwona kwa TV akiwa among the 10 best students kwa KCPE. Unfortunately, hiyo untimely death ika happen, but alikuwa amenipromise atanifanya proud. Gĩkuũ kĩa Mwangangi gĩtarĩirio ta igũtha inene kũrĩ famĩlĩ yake, amu nĩ kĩmwana gĩkoretwo gĩkĩrutanĩria mathomo-inĩ na oho ndarĩ akorwo na riboti o yothe ya mĩtugo mĩũru kana kwagarara mawatho. Kijana wangu hiyo kifaa kimeniuma sana. Nilikuwa namtegemea kwa mambo mingi. Alikuwa akafurahi kwa nyumba na yeye. Tulikuwa tunacheka na yeye kila saa. Anafanya vitu zingine fani sana kwa nyumba, lakini Mungu kifo imeniondolea furaha kwa nyumba yangu. Huyo ndiye alikuwa baba yangu. He was a good brother. Our relationship was always competitive, educationally and all round otherwise. When wamesoma kwa eulogy, wamesoma it is due to unclear circumstances. So maybe ningetaka they do more investigations for closure, ndo tujue nini ilimuua aswa. Nake Rachel Mihigo athikĩtwo itũũra-inĩ rĩa Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa agathĩrĩirio ta mwana ũrarĩ na kĩoneki gĩa gũtuĩka mũthaki wĩ gatũ wa mũbira wa magũrũ thĩ yothe. Kwa kijana mzuri, kwa wale wanamjua, damu alikuwa kwa sawa kabisa. Kwa kuna muda time yote ilikuja tukakuwa juu ya nidhamu hatupatani. Kwa mostly alikuwa amependa sports, na sports ina keep vijana wengi away from hizo activities mbaya. Kũringana na famĩlĩ ya Mihigo, gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene amu arakuĩre thikũ 3 tu mbere ya ikarĩire kĩgeranio gĩake gĩa KCPE. Yangu tu ni swali kwa minister CS wa education. Tunashangaa mbona hakuna policy ambayo ina guide hizi vitu zinaitwa relaxation, hizi excursions kabla mtihani, wakati tunajua watoto wanafaa kuwa safe. When you take your kids for a trip ambayo ina involves traveling. Rĩu famĩlĩ cia imwana ici cierĩ irahoya thirikari mateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa kĩrĩa kĩahanĩkĩire ciana ciao demu-inĩ ĩyo, amu gũkinyĩria rĩu matirĩ marataũkwo wega nĩkĩ kĩaumĩrire thabarĩ-inĩ ĩyo yao ya thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.